Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwinyihiria muno Ngai kigongona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri watauko mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. We Ngai kigongona kia ma, wi mutheru we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wi mutheru we mwene thayu na we mwene hinya, we mwene uhoti wi utacenjagia na utagarurukaga wi mutheru. We uyuirwo ni tha, we uyuirwo ni utugi, tuiga wi mutheru rucini ruru. Wi mutheru Ngai ututigithukanitie na uru wothe wa Saitani, na ugatutigithukania na magongona mothe ma daimono, ni tondu wa gutwenda na nikio na ithue twanirira rucini ruru tuiga wi mutheru. Gutire hinya ungita waku na gutire utorani ungita waku. We niwe Ngai witu. Ndukareke kiria gi thiini witu gitahwo ni Saitani. Ndukareke Ngai wakwa mwathani wakwa utungata uria utuhete uharaganio ni Saitani. Ndukareke Ngai wakwa muthamaki wa thamaki indo iria tuhete ihurunjwo ni daimono. Nikio tuiga wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Nducenjagia Ngai na ndugarurukaga uikarire gite gia tha. Nducenjagia Ngai na ndugarurukaga uturite hinya-ini na wega-ini no thingu-ini ni tondu wi muthingu. Hinya-ini uria uturite naguo ni wa gutorania na kurua mbara cia mithemba yothe. Ti theru we wi mutheru. Ni ithue twagomana, turi na athuri na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, na twagomana thiini wa kigongona giki gia Theophilus TV, Murata wa Ngai. Twagomana haha ni tondu wi Ngai. Twagomana haha ni tondu ni uri hinya. Turi matura-ini matiganite, kaunti-ini itiganite bururi wa Kenya. Twi mabururi-ini thino yothe yaku yaraga riua na ikoira mbura, ikagia heho na ikagia urugari. Uguo twi thiini wa thino mwathani we wombire. No ni thengio ni tondu woguo tunyitithanitie aria mari kuraihu na aria mari gukuhi, ugatutua kindu kimwe, ritwa riaku rirotugira. Aria mari mabururi ma nanja na aria turi thiini wa bururi wa Kenya, kaunti itiganite, kaunti iri kuraihu na aria matukuhiriirie, ithuothe turatumura tunua twitu tukoiga wi mutheru. Ndatumura kanua gaka gakwa ndoiga wi mutheru Ngai. Ndoiga wi mutheru rucini ruru na wi mutheru. Nducenjagia na ndugarurukaga mwene thayu, mwene riri, mwene uhoti. Twanyitithania rwimbo ruru na aria othe mari riera-ini ndagika-ini no na ithaa riri.
tukiumbũrana tukiuga wĩ mũtheru na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Twakwambararia mũno na twakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtheru. Twakũnenehia nĩ tondũ wa hinya na ũkaru waku. We wĩ Ngai ũtũũraga muoyo. Icio ingĩ nĩ Ngai itaragia na Ngai itahihagia na Ngai itaiguaga. Na nĩ Ngai ciĩ gĩko nĩ tondũ nĩ Ngai itaiguaga. Nĩ Ngai itathiaga no itindĩkirwo kana igucio na turũrĩ. No we wĩ Ngai ũiguaga na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, we mũthamaki wa thamaki. We mwene thayũ, we mwene riri, we mwene gĩkeno, wĩ mũtheru. We mwene ũhotani, wĩ mũtheru. We ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ĩtĩkĩra igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rĩa gũkwambararia na gũkwĩra wĩ mũtheru, na ndũhana ta ithuĩ andũ a mũhuro wa riũa. Nĩ tũriganagĩrwo, no tũteithie tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, tũtikae kũriganĩrwo. Ndoiga wĩ mũtheru, mũrĩithi mwega. Wĩ mũtheru, we mwene thayũ, we mwene riri, we mwene ũhoti. Ndoiga wĩ mũtheru rũcinĩ rũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndoiga wĩ mũtheru, we Ngai mwene hinya, we Ngai mwĩhokeku, ũthingu na ũtheru nĩ ciaku. Ũciraga na kĩhoto no gatua cira na kĩhoto nĩ tondũ wa ũtheru waku. Thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Danieli akĩaria na mũgambo mũnene akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai, na ti itherũ nĩ twĩkĩrĩte ũira na tũkamenya kwĩ Ngai. Nĩ twĩkĩrĩte ũira na tũkamenya Ngai witũ nĩ mũhotani. Nĩ twĩkĩrĩte ũira na tũkoiga we nĩ wagĩrĩire. Rwĩmbo rũrĩa ũrainĩirwo nĩ ciũmbe inya iria i muoyo, ona athuri arĩa 24 warĩkia kwamũkĩra mbuku maroiga we nĩ wagĩrĩire. We ũtariĩ gatũrũme gegũthĩnjwo no kahana gatũrũme gathĩnjĩtwo. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũkumio, nĩ wagĩrĩire kwambarario, nĩ wagĩrĩire kwĩnyihĩrio mũno. Nĩkĩo twakwĩnyihĩrie rũcinĩ rũrũ, twagũturĩria maru maitũ ma mwĩrĩ ona ma ngoro tũrĩ harĩa tũrĩ, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai. Tũroiga wĩ mũtheru nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Tũroiga wĩ mũtheru nĩ tondũ nĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru. We nĩwe Jesũ mũthamaki wa thamaki, na gũtirĩ ũngĩkinya harĩ Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Rafa, Jehova Sidikenu, Jehova El Shaddai. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wĩtagwo thutha wa andũ aku kũruta igongona na rĩkamũkĩrĩka. Gũtirĩ ũkinyaga harĩ Jehova Jire atagereire harĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũroire mbuku mwena wa ũrĩa wa guoko gwa thoguo. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakwambararia mũno, nĩ twagũtũgĩria mũno, nĩ twakũnenehia mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mbara citũ iria ũrũĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, nĩ gĩtũkũrĩte gĩgatũruta gĩkuũ-inĩ na mehia-inĩ na mawaganu-inĩ. Nĩkĩo tũroiga wĩ Ngai. Wĩra ũrĩa tũkũruta thikũ icio gũtũhe nĩ wĩra waku, nĩ wĩra wa kwĩgocithia, nĩ wĩra wa gũkũnenehia na gũkwambararia, tũkiuga we wĩ Ngai. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩhianano ya athamaki, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩhianano ya arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta, wĩ Ngai ũtatoragio nĩ mĩhianano ya arĩa mahũraga biacara makĩenda kũhinyĩrĩria andũ aku na makĩhinyĩrĩria kanitha waku. Wĩ Ngai ũtatoragio nĩ hinya wa thĩ. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno wĩ hinya ũtatoragio nĩ hinya wa gũkũ mũhuro wa riũa.
we niwe Ngai na niwe mwihokeku, we niwe Ngai na niwe mwene thayo na niwe mwene riri. We niwe Ngai utacenjagia na utagarurukaga. Nindakwambararia muno, ni njũĩ wĩ Ngai mutheru, njũĩ wĩ Ngai mutheru. Guthera niwe Jesu muthamaki wa thamaki, Ngai ithe guthera niwe, Roho mutheru wa Ngai guthera niwe. Ritwa ria Ngai witu rirotugira, ritwa ria Ngai witu rironeneha, ritwa ria Ngai witu rirogocwo. Nindakwambararia muno we utacenjagia na utagarurukaga. Nindakwambararia muno we jemedari wa majemedari, we muthamaki wa thamaki, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, we mũrũi mbara njorua. Nindakwenyihiria muno, ndoiga we mutheru rũcinĩ rũrũ Ngai, we mutheru, we mutheru, we mutheru, we mutheru mwene ũtorania, we mutheru we ũheanaga thayũ wa ngoro, we mutheru we ũheanaga thayũ wa meciria, we mutheru we ũtheragia mĩĩrĩ ĩno ĩgatigana na mehia na mawaganu, we ũtuohorete cioho-inĩ cia mawaganu. Nĩ thengio nĩ gũtũma meciria maitũ mathere, nĩ kũratuka tũtecirĩtie waganu. Nĩ thengio nĩ gũtũma wiki ĩthire mweri ũthire, tutekĩte maũndũ ma gũkũiria ngoro, nĩ tondũ wĩ mutheru. Wĩ mutheru Jesu kĩgongona kĩama, wĩ mutheru mawĩra-inĩ maitũ, wĩ mutheru biacara-inĩ citũ, wĩ mutheru ũtungata-inĩ ũyũ witũ. Wĩ ũtũgitĩrĩte ikuũ-inĩ ũgatũtigithũkania na ikuũ na mĩrimũ, ũtũtigithũkanĩtie na ũru wothe wa ndaimono nĩ tondũ wĩ mutheru, ũtũtigithũkanĩtie na mĩbango yothe ya Saitani nĩ tondũ wĩ mutheru. We wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, tuoiga wĩ mutheru. Tũinamĩrĩria mothiũ maitũ tuoiga wĩ mutheru Ngai, wĩ mutheru Jesu, wĩ mutheru Ngai ithe, Ngai Roho mutheru. Ũtatũ wa ma, ũtatũ wa ũthingu, ũtatũ wa ũtheru mũtũraga mwendanĩte. Na nĩ tondũ wa ũhoro ũrĩa wa ma mũkoragwo naguo thĩinĩ wanyu, ũtheru nĩ wonekaga harĩ ũtatũ mũtheru, ũtheru nĩ wonekaga harĩ ũtatũ mũtheru. We wĩ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũhoti, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, no theru no ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra nduma-inĩ ĩno, nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra ũũru-inĩ ũrĩa wĩ kuo, nĩ thengio nĩ gũtũrũĩrĩra mbara iria twerekeirio thĩinĩ wacio, nĩ thengio nĩ gũtũhotanĩra na kũhotanĩra kiugo gĩaku. Ithuĩ tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Niĩ ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra mĩhianano ona ĩrĩkũ, ndikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta. We nĩwe ngũinamĩrĩra, we wĩ wiki, we mutheru, we Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga thĩ ĩno na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. We mutheru Ngai witũ, we mutheru muthamaki, we mutheru mwene riri, we mutheru mwene thayũ, we mutheru we ũtacenjagia, we mutheru mĩrimũ-inĩ ĩrĩa andũ aku marwarĩte, we mutheru mathĩna-inĩ marĩa andũ aku marĩ thĩinĩ wamo, we mutheru maruo-inĩ marĩa tũrĩ namo thĩinĩ wa ngoro citũ, we mutheru meciria-inĩ maitũ marĩa mahagaigĩte. Nĩ thengio nĩ gũtũcokanĩrĩria na gũtũririkania rũcinĩ rũrũ wĩ mutheru,
guturirikania ndagika-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩ mũtheru, guturirikania mathaa maya kũrĩ mararĩa ranji, kũrĩ maranyua cai, kũrĩ arĩ hĩndĩ marahũka, atĩ wĩ mũtheru. Tuoiga wĩ mũtheru na tũtikũnoga nĩ kuuga wĩ mũtheru. Rwĩmbo ruotorania nĩ rwaku, tondũ nĩwe ũtoragia mbara. Rwĩmbo ruohotani nĩ rwaku, nĩ tondũ we nĩwe ũhotanaga. Kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa ndoiga wĩ mũtheru Ngai. Kuma meciria-inĩ makwa hinya wa mo ndoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ kũhotithia rũrĩmĩ rwakwa kuuga wĩ mũtheru. Ona itagũkenetie, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndoiga wĩ mũtheru. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩgongona gĩaku, ndoiga wĩ mũtheru Ngai. Ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ arĩa ũnengerete ndeithie, ndoiga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru Ngai. Twehitha moko-inĩ maku, twehitha moko-inĩ maku Ngai, tukiuga wĩ mũtheru. Wĩ mũtheru mĩciĩ-inĩ itũ, wĩ mũtheru biacara-inĩ citũ, wĩ mũtheru. Thank you Lord. Tweiga harĩwe maũndũ-inĩ mothe, tukiuga wĩ mũtheru. Tukiuga nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩgocithie nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtaũkwo nĩ ũtheru waku. Wĩgocithie nĩgetha ndaũkwo na amenye ti itherũ wĩ Ngai mũtheru. Na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi mataũkwo, tondũ we wĩ mũtheru, ndũrĩ gĩkorĩ, wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ igongona rĩrĩa warutire mũthenya barigici na rĩgĩtĩkĩrĩka, rĩa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, hinya wa ũtorania ũkĩonekana na hinya wa thakame ũkĩonekana. Ona rĩu no ũronekana nĩ tondũ wa ũtheru waku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũmenyete we nĩwe hinya witũ na nĩwe Ngai witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia, ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, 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 na tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Kwĩnyihĩria mũno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia, kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno, ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma ciira wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai.
nĩ tondũ wa kũguũranĩrio ũhoro wa mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, kũguũranĩrio ũhoro wa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ngakena nĩ tondũ wa Ngai kũndeithia gũikara ndĩiguĩte, na ngakena nĩ Ngai kũhe ũhoti wa gũikara ũhonokio-inĩ na kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ngũraha Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ ngwambararia Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩ arĩ tha nyingĩ, ona nĩ arĩ ũhoti mũingĩ. Karibu sana thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma rũcinĩ. Ũmũthĩ Ngai witũ nĩ atũhotithia na nĩ atwĩhokera gũkorwo twarahũkĩte wega na twĩna thayũ wa Ngai. Ndũmĩrĩri cia Ngai nĩ nyingĩ, ũtugi wa Ngai nĩ mũingĩ, na ũtungata ũyũ wa Ngai nĩ mũingĩ, na tũtwaranaga na ũrĩa Ngai witũ ekwenda nĩ tondũ wa tha ciake na nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngakwĩra karibu sana we wĩ thabarĩ-inĩ, ngakwĩra karibu sana we wĩ bũrũri-inĩ wa nanja, ngakwĩra karibu sana we wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na ngakwĩra karibu sana o harĩa ũranyitĩra ũrĩ na harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime na amũtoranĩrie ariũ na ithe witũ, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu, gweterera kwanyu na kwĩhokeka kwanyu. Kwĩhokeka nĩ Ngai, gũkirĩrĩria nĩ Ngai, na nĩ Ngai ũtũhotanagĩra maũndũ-inĩ mothe. Thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ, no ũtugi wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe na inyuĩ. Twambararia rĩtwa rĩrĩ Ngai nĩ tondũ nĩ itheru na rĩ hinya. Twagoca rĩtwa rĩrĩ rĩa ũhonokio nĩ tondũ nĩ rĩtũhonoketie. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, nĩ ndagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ndahoya kũhotanĩrwo nĩ thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ. Ngai ndahoya gwĩkĩrwo hinya nĩwe nĩ tondũ wa ũtorania na ũtugi waku. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ, harĩa tũrehage mabataro maitũ na merirĩria ma ngoro citũ. Tũcemanagia nawe kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũgatwarĩria, ũgatũheherera na rĩngĩ ũgatũgũthũkĩra, rĩngĩ ũgatũkũma, ona rĩngĩ ũgatwarĩria ũhoreire, tondũ wĩtagwo Ngai. Njĩra ciothe ũhũthagĩra ũgĩtwarĩria nĩ ciaku, nĩ cia kũgocithia rĩtwa rĩaku na cia kũgocithia ũnene waku. Nĩ ndakwambararia mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo tũkiuga wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru. Watwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩgetha tũkwambararie mũno mũrĩithi mwega. Watwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa gũtũhonokia. Nĩ thengiũ Jesu we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru nĩ tondũ wa gũtũthura na gũtwamũra. Nĩ thengiũ we ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ mũtheru tawe. Thĩ ĩno yothe na igũrũ gũtingĩoneka Ngai ũngĩ tawe. Ngai icio ingĩ ciothe nĩ cia maheni, Ngai icio ingĩ ciothe ti theru, Ngai icio ingĩ ciothe itiguaga na itiaragia. No we nĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ. We nĩ tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũheaga. We nĩ tũkũragia kĩũria nĩ tondũ nĩ ũtũcokagĩria. Nĩkĩo tũmenyaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku na gũtirĩ ũhotani ũngĩ ta waku. Nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ, we Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩithagia ngoro, mũrĩithi ũrĩithagia meciria maitũ, mũrĩithi ũrĩithagia nginya mĩĩrĩ ĩno itũ ĩgatigana na mehia na mawaganu na merirĩria ma thĩ ĩno. Ohora mĩĩrĩ ĩno itũ merirĩria-inĩ mayo, ohora mĩĩrĩ ĩno itũ merirĩria-inĩ ma mwĩrĩ,
ohora mĩĩrĩ ĩno itũ merirĩria-inĩ ma gũthira. Jehova, tondu merirĩria marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ na maũndũ marĩa mendetwo nĩ mwĩrĩ timo meriragĩrio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Marĩa meriragĩrio nĩ Roho matingĩtwarana na marĩa meriragĩrio nĩ mwĩrĩ. No nĩ ngũgũtĩĩa rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ nĩ ũgũthara mĩĩrĩ ĩno itũ merirĩria-inĩ mayo, ũmĩhonokie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ndakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi, ũiguĩte tha ũgatũhonokia, ũtũiguĩrĩire tha ũgatũthara cioho-inĩ ciothe cia Saitani. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ cia Saitani, nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ikuũ cia ndaimono, ũgatũtigithũkania na mĩrimũ yothe ya Saitani, ũgatũtigithũkania na ũru wothe wa ndaimono. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa mĩcemanio na cemanio igũrũ ritũ, wanamĩguũria na wanamahiaragania. No twetereire gũthiĩ na mbere na kũhotanĩrwo nĩwe, no twĩhokete ũhotani waku, no twĩhokete hinya waku, tondũ nĩ mũingĩ gũkĩra nginya wa thamaki a thĩ. Hinya waku na ũtorania waku nĩ mũingĩ. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũhotanaga thĩ ĩno yothe na ũkahotana matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we ũratoririe thĩ ĩno na ũratorania gwa Saitani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũhotani wothe nĩ waku. Nĩ ũtũthaithanagĩrĩra rũcinĩ na ũtukũ na mũthenya. Nĩ ũtũũraga maru-inĩ ma Jehova Jire, ũgĩtũthaithanĩrĩra nĩgetha tũkaingĩra ikenero. Jesu tũiguĩrĩre tha mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Jehova Jire tũiguĩrĩre tha, we mwene thayũ, we mwene riri na we mwene ũhotani, we mwene thĩ ĩno yothe na igũrũ. Na we woigire nĩ kũgĩe na gũkĩgĩa, we woigire nĩ tũmbeni na mũkĩũmba. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndagũcokeria ngatho mũno, nĩ tondũ ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Nĩ thengiũ Ngai kĩgongona gĩtheru. Wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwagĩrĩru Jesu mũthamaki wa thamaki. Ũtheru wothe nĩ waku, na hinya wothe nĩ waku, na ũtorania wothe nĩ waku. Wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhotani na wĩ mwĩhokeku. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ waku. Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, ona itakinyanĩrĩtie ithimi, ona ndĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ya mawĩhia na mawaganu. Ndũkarore wonje wakwa wa wĩhia, ndũkarore wonje wakwa wa waganu. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, rora thakame ĩrĩa itĩkĩte mũtharaba igũrũ nĩ tondũ wakwa kĩũmbe. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũgomanĩte haha rũcinĩ rũrũ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgomanĩte gũkwĩra nĩ wega, tũgomanĩte gũkwĩra wĩ Ngai, tũgomanĩte gũkwĩra wĩ mũtheru, tũgomanĩte gũkwĩra nĩ ũrĩ ũhoti, tũgomanĩte gũkwĩra nĩ ũrĩ riri. Wĩ mũtheru Ngai. Jesu nĩ wagĩrĩire mũno, nĩ wagĩrĩire gũtĩo mũno, nĩ wagĩrĩire gũkumio mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtigwĩtigĩra kuga wĩ mũtheru, tũtigwĩtigĩra kuga wĩ Ngai, tũtigwĩtigĩra kuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We ũhotanaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũhotanwo rĩakinya. We wambararagia ihinda rĩrĩa rĩbatarĩte kwambarario rĩakinya.
wikaga maundu manene ihinda riria riathiriirio riakinya nikio tugaga wi mutheru na wi munene Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno hinya wothe ni waku utorania wothe ni waku nidakunenehia muno nidakugoca muno nidagutugiria muno we Ngai ithe Ngai muriu na Ngai roho mutheru ritwa riri ni itheru na niriri hinya gutire ritwa ringi tario muhuro wa riua namu iguru matuini kwa Ngai Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno ligwetagwo daimono igathenga ligwetagwo daimono ikorera ligwetagwo daimono igatigithiria wira uria ikubangite kuruta iguru ria andu aria Ngai athurite na akamura twagweta ritwa riri itheru Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni tondu wa uhotani uria twiririirie ni tondu wa mbara iria twiririirio turuwirire ni tondu wa ugitiri uria twihariirio tuhe nikio twagweta ritwa riri litugitire na rituruwirire rituhotanire mauru mothe maria marathugundwo ni andu mena mwiri na thakame meciria mathuku maku makusimu maria maingirite andu aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio Jesu kigongona kia matuini tuhotanire kuri meciria maya mathuku tuhotanire kuri meciria maya maoici meciria maya mohinga meciria maya mabara meciria maya mohinga tutigithukanie namo Jesu kigongona githeru tuohoreruo ini ruru ni tondu we witagwo Ngai we twagwita Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno uhotanaga mbara ini ciothe cia mirimu ni uhotanaga mbara cia mithemba yothe ni uhotanaga Jesu kigongona kiama ndoiga wi mutheru rucini ruru ni ndagutugiria muno ni ndakunenehia muno we mwene thayu we mwene riri we mwene uhotani we wambararagia andu aria ukwenda we unyihagia andu aria ukwenda we uheaga andu ite cio thamaki matoikaine no we ni ukoragwo moi we urathimanaga na indo cia muhuro wa riua ukarathima andu aria wendete roho wa uiru ukarahuka ni ndagutia Jesu witu ni ndagutia muriithi mwega ni ndagutia mwene ohoti mwene riri we mwagiriru mwene thayo we mwagiriru gutire Ngai ungi tawe ni ndagutugiria muno ni ndakunenehia muno iguru ria maundu mothe mwaka uyu Ngai kigongona kia matuini wambaniriirie na ithuĩ netwirireirio rikie hamwe na ithuĩ netwirireirie kiugo giaku netwirireirie wike maundu manene nitugukugocithia muno nitugugutĩithia muno Ngai we mwagiriru maundu-ini mothe twatheria kigongona giki na thakame ya Jesu Kristo twagikunika na thakame ya Jesu Kristo twagikirira ruirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru aria mehaririirie na aria marathugunda kugariurana na kigongona giki gariurana nao ni tondu ni uri hinya gariurana nao ni tondu ni uri uhoti aria maikarite ite-ini na magaikarira metha-ini ni tondu wa thugundo njuru cia daimono ni tondu wa roho wa uiru ni tondu wa roho wa rumena Jehova kigongona giki niwe ukirigeire na thakame irira itekire mutharaba iguru niwe ugikunikite na thakame irira itekire mutharaba iguru muthenya barigisi ni thengio Jesu kigongona kia matuini tondu roho waku mutheru ari hamwe na ithuĩ ni thengio ni ndundu iria uguuragia ni thengio ni mibango iria ubanguraga ni thengio ni mbara iria urwaga ona tutehariirie na tutoi ni ndagutia muno Ngai wa iguru ni kuruwirira wira waku ni kugitira wira uyu ni kuruwirira wira uyu thengio Jesu kigongona githeru utuhithite hitho-ini handu tutangikinyirika ni daimono ni thengio Jesu kigongona kia iguru we uthamakaga thino yothe no thamakaga matuini ni twagwitigira muno ni wega ni tondu wa ituge iria uthurite cia gutunyitirira na mahoya ni tondu wa wira uyu kiumbe ndamahitha thakame-ini ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno ni wega ni tondu Elisha
nĩ aguũrĩirio nĩ aria nabii mbara ĩrĩa Elijah aragerera thĩinĩ wayo, Ngai makĩrũgama mwanya-inĩ na makĩguũkĩrwo Elijah nĩ gũthiĩ arathiĩ, no Elisha ndaguũkĩirwo. Nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, nĩ aria nabii arĩ ũhandĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩ ũrũgamĩtie wĩra-inĩ ũyũ, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũrũ wa Ngai ũrĩa ũhotanaga mbara ciothe, Jesu mũthamaki wa thamaki, mwene thayũ, mwene riri, mwene hinya, mwene ũhoti, mwene ũthamaki wothe. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakũgoca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ndũtũhotanagĩra nĩ tondũ wa ũthingu witũ, ndũtũhotanagĩra nĩ tondũ wa ũtheru witũ, ũtũhotanagĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ona tũrĩ ona ũhũthũ maũndũ-inĩ, ona tũrĩ ona mawathe maũndũ-inĩ, no nĩ ũrũaga mbara citũ. Nĩkĩo tũkwĩnyihagĩria mũno mũthenya na ũtukũ na ndagĩka na ithaa, tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Jesu kĩgongona kĩama, ti kwagĩrĩra tũrĩagĩrĩru maitho-inĩ maku, ona maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, no nĩ thengio nĩ ũhotani waku, nĩ thengio nĩ mbara iria tũrũagĩrĩra, nĩ thengio nĩ thayũ ũrĩa ũtũheaga, nĩ thengio nĩ gĩkeno kĩrĩa ũtũheaga, nĩ thengio Ngai nĩ hinya ũrĩa ũtũheaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe Ngai. Twatheria kĩgongona gĩkĩ Mwathani, na twetĩkie ũrĩ hamwe na ithuĩ. Ũtugi waku nĩ tũwĩrirĩirie mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twĩrirĩirie ũtonga waku magĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũtheru, nĩ twĩrirĩirie hinya wa ũtũũrania kuma gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthamaki. Matua maitũ moime thutha, nĩ tondũ we wĩ Ngai, nĩ tondũ we nĩ ũrĩ hinya, nĩ tondũ we nĩ ũrĩ ũhoti. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwambararia mũno. Twehitha harĩ we tũmenyete we nĩwe Ngai witũ, na we nĩwe thayũ witũ, na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge o harĩa mũndũ arĩ. Amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa irĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũnyũyume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha.
ndeithia ta ndina guoya ngimuthaitha ngeitaga maithori ngimwira mwimenyagirire andu matikana muhenie yana inya umiririe ngoro uiyuritwo ni Roho Mutheru umbure wĩira wa Gaturume ngorwete gwĩtigĩra. arogocwo muno Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ arĩ tha arĩ na ithe witũ na Ngai nĩ arĩ ũtugi mũingĩ na Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ igũrũ rĩaku. Okorwo ndũramenyete menya Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ igũrũ rĩakwa na Ngai witũ arĩ wĩra-inĩ igũrũ rĩaku. Ndũkagĩe na nganja na ndũkagĩe na guoya na ndũkagĩe na gũthangania. Gĩa na hinya nĩgetha ũmĩrĩrie ngoro toguo rwĩmbo rwatwĩra, na ũgĩe na thayũ wa Ngai na ũgĩe na mwĩhoko mũnene atĩ nĩ kũrĩ na ũtorania mũnene ũramũkĩra na moko maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ na ũtorania mũnene ũramũkĩra na nyũmba yaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ atũhithĩte mwaka ũyũ. Ririkana mwaka ũyũ ũthikĩte andũ aigana, ũiguĩte andũ aigana marwarĩte, ũiguĩte andũ aigana makuĩte, ũiguĩte andũ aigana monjete kana ũkona andũ aigana monjete, no we nĩ ũrĩ na ũtorania ũtoranĩirio naguo nĩ Ngai. Nĩ ũrĩ na ũhotani ũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai. Na nĩ ngũkũririkania o hanini tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ thimu yarĩ Ngai atũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma. Na ũũgĩ ũrĩa wa ma ndiũĩ kana we nĩ ũwonete, hinya ũrĩa wa ma ndiũĩ kana we nĩ ũwonete, na ndiũĩ wĩna ũira ũrĩkũ ũngĩruta igũrũ rĩa mwaka ũyũ ũrorete gũthira. Niĩ nĩ nyonete Ngai akĩhitha igũrũ rĩa ihuhũkanio-inĩ nene na nditi nene mũno niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Nĩ nyonete Ngai agĩthara kuma itindo-inĩ cia andũ arĩa aganu na itindo-inĩ cia andũ arĩa ageri ngero. Nĩ nyonete Ngai akĩhonokia ona akĩhonokeria mũciĩ nginya ona rĩu ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ niĩ ngona ũtungata na ũtugi wa Ngai igũrũ rĩakwa. Niĩ ndĩna ũira wa atĩ Ngai nĩ agitagĩra, tondũ korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio ingĩathikirwo tene. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio ona to gũkorwo mũtumia wake nake angĩathikirwo tene. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio tũngĩrĩ na wonja wa mwĩrĩ. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩrorio tũngĩrĩ thibitarĩ. No tondũ wa igũrũ na nĩ tondũ wa Ngai mũnene na Ngai mũigua tha, Ngai agakorwo atũhotanĩire. Ũũgĩ ũrĩa wa ma ũgatũtongoria, kiugo kĩa Ngai gĩgatũtongoria na thayũ wa Ngai ũgatũtongoria. Ariũ na ithe witũ, tuonekaga tũgĩtheka, tuonekaga tũkĩaria, no rĩngĩ ruo rũrĩa tũkuithagio nĩ ruo rũritũ. Rĩngĩ mbara iria tũkoragwo tũgerie thĩinĩ wacio nĩ mbara nditũ, no Ngai ũyũ nĩ atũhithaga na agatũhotanĩra. Kũngĩ Ngai nĩ aguũragia maũndũ me thĩinĩ mũno. Njama ĩrathugundwo mũthenya na ũtukũ, nĩ thugundagwo nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio, no Ngai agoka akaharagania mĩcemanio yao nĩ tondũ wa gũtongorio nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Ngakenera Ngai tondũ nawe wĩna ũira, no wone to ũtarĩ na ũira, no ũgima ũcio wĩnaguo wa mwĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai. Thayũ ũcio wĩnaguo wa ngoro ũhetwo nĩ Ngai. Rĩmwe nĩ twanaingĩra igongona-inĩ
tukiriraga maithori no mutingimenya na mutingiona. Ringi ni twanaingira wira-ini uyu twiruo-ini na twi mbara-ini nditu muno, no Ngai witu ona tuhotanira. Ringi twanakorwo kigeranio-ini no tutianaga kuruta igongona uria riagiriire ni tondu ati twi kigeranio-ini. Ngera Ngai ni thengio ni tondu wa haha tukinyitie na ni tondu wa uhotani uyu atuhete, na ngetikia Ngai uyu no egutwarana hamwe na ithuĩ 2023 na ngaregana na ikuũ cia mĩthemba yothe na mbara cia mĩthemba yothe. Ngetikia kwĩ Ngai matu-inĩ. Mwaka ũyũ twanageria kũng'aũranio, twanageria kũninwo, tukageria gucerwo na miena yothe na yumaga rũhuho, no ni tondu wa gutongorio ni ũũgĩ ũrĩa wa ma na kiugo kia Ngai tukona hinya na ũhotani wa Ngai. Ngai witu arotũrĩithia na Ngai witu arokũrĩithia. Wĩna ũndũ ũngĩcokeria Ngai ngatho, wĩna ũndũ ũngĩra Ngai nĩ wega ni tondu wa ũhotani ũrĩa kũhotanĩire naguo. Tiga gũtara maũru, tara ũhotani wa Ngai, tara ũgima wa mwĩrĩ ũcio wĩnaguo, tara ũhotani ũrĩa ũhotanĩirwo naguo nĩ Ngai, tara kiugo kĩrĩa gĩgũtongoretie kuma rĩrĩa mwaka ũyũ wambĩrĩirie. Na no nyende mũndirikanie atĩrĩrĩ, twathomete ibuku rĩrĩkũ tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ? Rĩrĩa twarĩ Kawangware tũtoĩ nĩ gũthinĩkanio, tũkĩgeria gũcario na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩgeria tũhoithio mĩhianano kĩa hinya nĩgetha tũinamĩrĩre andũ mena mwĩrĩ na thakame, no Ngai agĩtũhotanĩra na Ngai agĩtũteithia kũmũinamĩrĩra we, tondu tũtingĩkũinamĩrĩra nĩ tondu wa hinya waku, tũtingĩkũinamĩrĩra nĩ tondu wa ũtonga waku, tũtingĩkũinamĩrĩra nĩ tondu wa indo iria wĩnacio. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Korwo no mũririkane kiugo kĩrĩa gĩatwambĩrĩirie, no nyende mũnyandĩkĩre hau, mũnjĩre twambĩrĩirie ũũ na twathomirie ũũ Kawangware na tũgĩũka tũgĩthoma gũkũ studio maita maigana ũna ũũ no tũkĩra Ngai atũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma. Nĩ tuonete hinya wa Ngai mwaka ũyũ, na to mwaka ũyũ no tũgũthiĩ na mbere na kuona hinya wa Ngai. Na niĩ mwĩ hau mũrĩ ndigwĩtĩkĩra gũthika acirika arĩa Ngai ahete. Nĩ ndũgamaga na acirika arĩa Ngai atũhete o mwaka na ngera Ngai, niĩ ndirĩ kĩgongona ndĩrarũgamia na thakame, ndirĩ kĩgongona ndĩrarũgamia na ihuno. Atumia arĩa megũkũ matikũhuna, airĩtu arĩa mekũhika matikũhuna, ndirĩ na wĩra na ihuno, ndirĩ na wĩra ndĩrarutithia ihuno, ndirĩ na wĩra ndĩrarũgamia na thakame. Wĩra ũyũ ũrarũgamio nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Onawe ndigũgũthika ona mwaka ũyũ ũngĩ na mĩaka ĩrĩa ĩngĩ ĩgũka, ndũkuonja na ndũgũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona ndwĩrwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai ũyũ nĩ egũtwehereria mĩgambo yothe yarĩtio, mĩtego yothe ĩtegetwo thĩinĩ wa mwaka-inĩ ũyũ tũrorete, na mĩtino yothe harĩrĩirio na magongona mothe marutĩtwo kwa ngoma nĩ tondu waku na nĩ tondu wakwa matikũgacĩra wĩra-inĩ wamo. Mbara ciothe iharĩrĩirio, Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na nĩ atũhotanĩire. Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Magongona marĩa marutĩtwo nĩ ahoi mĩhianano ti inyuĩ marutĩire ciana ciao, marutĩire athuri ao na atumia ao, ti ithuĩ marutĩire ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro na ũhoi wa mĩhianano, na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maiyaga, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa maganagĩra Ngai wa igũrũ, tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa mainamagĩrĩra thĩ ĩno na arĩa mainamagĩrĩra ũtonga. Ithuĩ tũinamagĩrĩra Ngai wa igũrũ. Ngera Ngai nĩ thengio nĩ tondu wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Onawe wĩna ũndũ ũngĩtũma ũcokerie Ngai ngatho na wĩre Ngai nĩ thengio. Na ndona nĩ twaheo tatacaika ikorũkia ibuku rĩu nĩ rĩrĩkũ? Mathayo 7. Wĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondu wa ũhotani ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire naguo, na nĩ tondu wa hinya ũrĩa Ngai witũ atũhete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ kwĩra Ngai nĩ wega, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kwĩra Ngai witũ nĩ agĩrĩire maũndũ-inĩ mothe. Tatara maita marĩa ona wĩra ũyũ wa Ngai ũinainĩtio, wone nĩ Ngai na tiga nĩ ũũgĩ ũrĩa wa ma. Tũtingĩtoria mbara iria irĩ kuo. Tareke tũthome thĩinĩ wa Mathayo 7:24-27. Ndona nĩyo yandĩkwo nĩ andũ maigana ona, Miriam na Mary Macharia, na ndona ũngĩ kwandĩkĩte hau rũgongo.
na nĩ wega kũigaga memory, na ndamũrire mũige mabuku maya nĩguo mũrutĩra marĩa mothe twathomire tũbuatanĩte ũguo, na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũteithia. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, o mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na geka ũrĩa njiguĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũũgĩ ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa rũnyanjara. Nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩgũtha nyũmba ĩyo na nditi, nayo ndĩigana kũgũa, nĩ ũndũ gĩtina kĩayo gĩakĩtwo igũrũ rĩa rũnyanjara. No rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũiguaga mohoro macio makwa na ndeke ũrĩa njugĩte nĩ wa kũhananio na mũndũ mũkĩĩgu ũrĩa wakire nyũmba yake igũrũ rĩa mũthanga. Nayo mbura ĩkiura na rũĩ rũkĩiyũra, ona rũhuho rũkĩhurutana, nacio ciothe ikĩhũra nyũmba ĩyo na nditi, nayo ĩkĩgũa, na kũgũa kwayo kwarĩ kũnene. Gũgĩtuĩka atĩrĩ, atĩ Jesũ arĩkia kwaria mohoro macio, kĩrĩndĩ gĩkĩgegera ũrutani wake, amu nĩ akĩrutaga ta mũndũ wathanaga na ti ta andĩki marũa arĩa ao. Mwathani arogocwo. Ũyũ warĩ mũgambo ũmwe wa ĩrĩa twaririe. Bwana asifiwe sana. Nĩ harĩ mũgambo ũngĩ njetereire nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ atwaranĩte hamwe na ithuĩ. Ti kuga ũgeragio wĩ wiki, ti kuga ũgeragĩra ruo-inĩ wĩ wiki, ti kuga atĩ bishop na reverend matigeragĩra ruo-inĩ. Ithuĩ kĩrĩa twĩkaga nĩ kũgeragĩra ruo-inĩ rũnenanene na nditi-inĩ nenanene, tondũ Saitani akoragwo akĩona angĩhoria mwaki ũyũ no ũhoreke, angĩkunĩkania nyũmba ta ici na macini ta ici na gĩtambaya kĩirũ ũhoro ũyũ no ũthire. No Ngai witũ nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. No harĩ maandĩko mangĩ njetereire marĩa twathomire tũbuatanithĩtio ũguo, na marĩa twathomete 31st ũtukũ kũrĩa Kawangware, na marĩa twathomire kĩambĩrĩria kĩa wiki ĩyo, na ndakwĩrire nĩ wega ũkanyitaga maũndũ na ũkaringithania. Twerirwo atĩa tũkĩambĩrĩria mwaka? Twerirwo nona. Nĩ twerirwo atĩrĩrĩ, maũndũ no mekũritũha no Ngai nĩ ekũhotana. Mambĩrĩirie kũritũhĩra ũ? Mambĩrĩirie kũritũhĩra kĩgongona, mambĩrĩirie kũritũhĩra ndungata cia Ngai. Nĩa mararitũhia rũgendo rũrũ? Nĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩa mararitũhia wĩra ũyũ wa Ngai? Nĩ arĩa Paũlũ ahoire akiuga, Mwathani, ũndũ ũrĩa ũngĩtĩire hinya gatagatĩ-inĩ ka andũ aya ka rũgendo rũrũ gotungata ũyũ nĩ arĩa mehithanagia ũhonokio-inĩ, nĩ arĩa mehithanagia kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na ithuĩ mwaka ũcio wothe nĩ tuonete ũrĩa andũ a kwĩhithania mahana, ũrĩa andũ a gwĩtua mahana. Nĩ tuonete na tũkera Ngai nĩ thengio. No ũũgĩ ũrĩa wa ma, Ngai ũyũ nĩ arekete ũtũtongorie, tondũ ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai, ũũgĩ ũrĩa wa ma nĩ hinya wa Ngai. Ũguo twĩna ũndũ tũngĩnyita na moko, niĩ na nyũmba yakwa, njĩre Ngai nĩ thengio, njĩre Ngai nĩ mwagĩrĩru, njĩre Ngai nĩ arĩ tha, njĩre Ngai nĩ arĩ hinya. Na ndona no mũraririkana, njĩre Ngai nĩ arĩ ũhoti, njĩre Ngai nĩ arĩ ũtorania mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũgĩcokeria Ngai ngatho ta kĩgongona rĩ, weri nĩ atĩ ũngĩra Ngai, nĩ mbara irĩkũ ciaku Ngai akũhoreirie ikahorera ũkona hĩ na kaĩ nĩ gwakira ĩ, nĩ gwatuka itanegenete, nĩ gwatuka itarumĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrona Ngai amũrathime mũno. No tũkũrora Jeremia 52:31 na Jeremia 52:15, na no tũkũrora harĩa Waithĩra wiga tiga kuga anga yarĩ Jeremia, korwo wĩna confidence. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Meria nĩ ndona nĩ aroiga yarĩ Jeremia 52. Ngai amũhe memory njega na Ngai witũ amũtwaranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Kiugo kĩrĩa waheo gĩa kwambĩrĩria mwaka gĩkoragwo kĩrĩ na ũhotani wakĩo, tondũ nĩ kũigĩrĩra waigĩrĩra. Na kiugo ngwĩre thiri imwe gĩkoragwo kĩhana ta igongona waruta, tondũ nĩ kũigua waigua na matũ maku. Na waigua ũndũ ũrĩa waigua na matũ maku nĩ ũbatiĩ kũingĩra thĩinĩ wa meciria-inĩ maku na ũtwarane naguo. Ũngĩrwo atĩrĩrĩ, tũrorete Kitengera, wĩrwo ndũgacenjie rĩni ĩno, rĩni ĩno ĩgũgũtwara Kitengera,
na ndukarugame handu haria gukora nduka cia mbere niho kitengera urithiaga na cigo icio wiriru njirirwo nyite raini ino ri niwe kundwara kitengera kana niwe kundwara kurenja thirirwo no raini ino ri njirirwo ndehuka tauni ile ngukora ya mbere hau tauni ile ngukora ya mbere ri uguo niguo twerethagirwo ni kigo kia Ngai witu ni aturirikane na Ngai witu ni atuhotanire ni uri no ndu mwega wa gucokeria Ngai ngatho mwaka uyu reciria itura rianyu rithikitwo andu aigana mwaka uyu reciria itura rianyu rionjete andu aigana mwaka uyu reciria itura rianyu ritukiire maundu-ini maigana atia no we Ngai akuhotanire hamwe na ciana ciaku agakuhe ugima wa mwiri akagitira mwana waku wa mwanake wa muiritu Ngai uyu akamugitira Ngai uyu akamuhotanira Ngai uyu agakuguriria bara iriroka cia ciana ciaku Ngai uyu ni tondu ni akwendete na arenda utongorio ni kiugo giake bara iyo agakuruwirira agakuhotanira Ngai agakurehe uguo agakuhe thabari nyingi thabari-ini icio Ngai akonekana ukaiguaga hau mbere ri haha twahitukira ri aria ni andu makwira haha ni accident aya ni andu monjera haha ni accident we goko hitukite uthiite no gakinya kuri urathi ugicoka ri ugatongana na ngari ciikite mitino maundu maingi muno no Ngai uyu agakuhotanira ni tondu ni ari na bata nawe Ngai uyu agakuhotanira ni tondu ni ari na tha nawe Ngai uyu agakuhonokia ni tondu wa we gwitikia utongorio ni ugi uria wa ma mwathani arogocwo muno Ngai amurathime gutiri kigo mukwandika haha tuteguthoma tondu hari undu ndirenda muririkanage no undu ndirenda munyitage nigetha mumenye kana ninyu muimire mitambo-ini ninyu muimire reri-ini kana ni nie mwathani arogocwo muno na ngwiraga ugikinyirirwo ni igerio riothe ona ithuĩ tukoragwo twambite kugerio ona ithuĩ tukoragwo twambite guthingithio ona ithuĩ tukoragwo twambite kuguoyohio na ithuĩ ni kuguoyohio biũ Bwana asifiwe sana ni hinya no tugi wa Ngai ututoranagiria ni tha cia Ngai itutoranagiria rigi twana thinikanio ona tugiukira guthie mandry prayers ugatunganaga na message ukamiroro ukaigua tote kuingira kigongona-ini kiu no ukaririkana kwi mioyo ukaririkana kwi ngoro etari undu yui ruo ukaruoyo karuneana mutharabaini ukera Ngai ndoranirie undu-ini uyu na riria ugereire undu-ini muritu muno niguo andu maihuraga muno kanitha niguo andu mokaga mari aingi magikubatara niguo andu mokaga mena thina muingi muno nawe hindi iyo kuiguaga tongira thi atuke kumerie mwathani arogocwo muno ni tondu wa kuguoyohio ni tondu wa maundu maritu no ugakira ukaririkana niguo njititwo muoyo-ini na nijiritwo wega ndikanetigire imakania cia thi nijiritwo wega ndikanetigire maundu matari na kiguni nijiritwo wega ndikanetigire na ndikanagie na guoya wira-ini uyu ugagiuka ukarugama kigongona-ini andu makoiga agakaba maisha ma bishop na reverend acio matire thina acio ni arathime acio ri ndakwira na mena Ngai munene no Ngai ucio twinake thiini witu tuthingithitio no ndungiona mwathani arogocwo Ngai anatuhitha Ngai ni egutuhitha na Ngai ni arituhithaga Ngai anaturuwirira Ngai ni arituruwagirira na Ngai ni eguturuwirira mwathani arogocwo uguo ni ngwenda uririkanage mugambo wa mbere wa kiambiriria kia mwaka na ni ugiragio kue ni ugutigithukanagia na bara cia mithemba yothe na ni ugutigithukanagia na uru wa mithemba yothe mwathani arogocwo maundu maria tugeragera thiini wamo gutiri undu Ngai akoragwo atuhithite ndundu ariu na arithe witu magiona niko twetere magiona mekika ni gutheka tuthekaga tondu ni tumenyaga ucio niwe Ngai uria tutungataga na tutigutukania Ngai ni tondu wa thino tutigutukania Ngai ni tondu wa dhahabu na fedha tutikuinamirira mihianano tondu Ngai uria twendete ni Ngai na niwe Ngai mwathani arogocwo muno
So kia hau thutha umuthi tuguthoma maandiko maria mothe mukwandika screen-ini ni tukumenya no ukurira. Bwana asifiwe sana. Nigetha twirute kuigaga maundu na twirute kuigaga tugege na kiririkano. So kia thi hanini tuone Jeremia, tukuhetwo Jeremia cigana, nitukuhetwo Jeremia 52:15. Jeremia 52:15. Ene ndiraririkana haria twathomeire. No, hari Jeremia 52:15, Stanley Monyinyiga na Jeremia 49:18. Bwana asifiwe sana. Na niwe gukandika nginya date, ni ndina nginya date ya maundu maria mothe twathomire. Na kundu kwingi uririkane ndire na notebook. No roho wa Ngai ni Ngai. Haya. Twathomire Jeremia 52. Ketorore. Maria mothe mukwandika hau nimo guthoma umuthi. Na nĩ ndĩrenda nyone kana mwina theme ũndũ ũrĩa twambĩrĩirie naguo. Na nĩ ũru gũte muoroto. Ũngĩambĩrĩria kwenja mũthingi wa gwaka, hoke mũndũ akwĩre mũthingi wĩ waka straight nĩkĩ ũrori ũguo na mwena wa kĩanda na tiguo uma muoroto waku nĩ ũgũte raini. Bwana asifiwe sana. Nake Nebuzaradani munene wa arangĩri agĩtaha andũ amwe akĩa mũno, ona matigari ma andũ arĩa matigarĩte kũu itũũra-inĩ, ona andũ arĩa metwarĩte oro ũguo o ene kwĩ mũthamaki wa Babuloni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Ũmũthĩ tũgũthoma manyu. No rĩrĩ, munene ũcio wa arangĩri agĩtiga andũ amwe athĩni mũno a bũrũri ũcio kuo, matuĩke acehi, mĩthabibũ ona arĩmi. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno. Tukiuga tũtigũtuĩka kĩ? Mwathani arogocwo. Na rĩrĩ, itugĩ cia gĩcango iria ciarĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ, ona inyamũ iria ciahanaga ngari, ona itangi rĩrĩa rĩetagwo karia ga gĩcango, iria ciarĩ o kũu nyũmba ya Jehova thĩinĩ-rĩ, Akelidei magĩcitinangia tũcunjĩ, nakĩo gĩcango gĩacio magĩgĩtwara kũu Babuloni. Mwathani arogocwo mũno. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, kana inyuĩ nĩ mũtuĩtwo kana nĩ umĩte rebo-inĩ ya gũceha mĩthabibũ, harĩ ũgarũrũku wonete mwaka ũcio? Ĩnĩũĩ mwetagĩrĩra prophecy cia kũrũndwo thĩ, icio nĩcio mwetagĩrĩra na nĩcio mwĩtĩkagia. No ndirĩ hĩndĩ ngathiĩ mũgarũ na kiugo gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arandeithagia ũhoro wa mũthamaki wetagwo Jeroboamu wa Nebati kũruta wĩra ũrĩa ũtarĩ wake wa kwenda gũcinĩra Jehova kĩgongona. Na atũmĩrwo mũndũ wa Ngai, mũndũ ũcio wa Ngai nĩ airirwo. No rĩrĩa guoko kuomagarire, mũndũ ũcio wa Ngai nĩ atĩirwo nĩ mũthamaki. Na Ngai ndarekire mũndũ ũcio wa Ngai marĩanĩre na mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ariũ na airĩtu witũ, tondũ mwakĩrĩ kuo aingĩ anyu, nĩ mũtuĩkĩte acehi a mĩthabibũ. Githĩ tũtiaregire na tũkiuga tũtigũtuĩka acehi a mĩthabibũ? Mwathani arogocwo. Nĩ harĩ ikinya ũkinyũkithĩtio nĩ Ngai mwaka ũcio. Nĩ ũrĩ na ũndũ mwega na mũiganu wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Nĩ ũrĩ na ũndũ mwega na mũiganu wa gũcokeria Ngai ngatho.
nĩ wonete Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na tatigai kũrĩaga wĩra wa Ngai na mĩromo. Tũigaga ũndũ ũrĩa ũroima thĩinĩ wa ngoro yaku, na ndũkoige tondũ andũ nĩ maroiga, ndũkarie tondũ andũ nĩ mararia. Ari na Ithe witũ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ira ndĩrarutĩirwo ũira nĩ mwanake ũmwe ndĩraigua tha nyingĩ mũno, na nĩ ũira ararutaga. Aranjĩra nĩ ndokĩte kesha ya kũrũgia mwaka, na ihoya rĩakwa rĩarĩ, ũigue ndithi ũrĩa andũ matenaguo, baba atigane na mũtumia wakwa. Na mwaka ũcio wothe kaĩ matikoretwo me hamwe? Ndĩrarigwo atĩrĩ, ũcio aroiga atĩ nĩ ũira ũrĩkũ ũyũ? Bishop nĩ nyonete Ngai, tondũ nĩ ndahotire kuma rĩrĩa ndamenyire baba mena thiriti na mũtumia wakwa, na nĩ ndĩrenda gũte ciana ciakwa, na ndĩrenda gũte mũtumia wakwa. Mwaka ũyũ nĩ ihotete gũthama, kũgũra mũgũnda kũndũ baba atoĩ na ngaka. Ngai ũcio nĩ ũira wa mũndũ ũmwe, atĩ nĩ nyonete Ngai. Niĩ ndĩcirĩtie ekũnjĩra onete Ngai, tondũ hihi tareke tũhũthĩre indo iria tũhũthagĩra ariũ na Ithe witũ. Niĩ akĩhotete kũgũra nguo cia magarũrĩra, niĩ akĩhotete kũgũra ngari. Ena ũira wa Ngai nĩ ũhoraga, tondũ rĩrĩa Ngai mũgũnda ũyũ tũikarĩte nĩ wa baba na nĩ wake kũgũra. Ngai he mbeca cia mũgũnda wakwa, njakĩre mũtumia wakwa na ndĩmũthamie, ndĩmatigithũkanie na baba mũnjiari. Sorry, ona ti ithe mũmũciari, anjĩrire nĩ wa kũhikwo nake, nĩkĩo ithe ndarĩ thithi ũrĩa ũmũrerete. Ariũ na Ithe witũ, kũrĩ andũ mena mawĩra me thĩiniĩ mũno, tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtongorio nĩ kiugo kĩa Ngai. Niĩ ona ndinabatara maũndũ maingĩ, ta kũigua matũ makwa makĩigua ũndũ itarerĩgĩrĩire. Ndinamakio nĩ maũndũ maingĩ, ta mũtumia akĩrutĩrwo wĩra nĩ mũthuri wake. Nĩ maũndũ me thĩiniĩ na maũndũ meruo. Tũkiuga tũtigwĩtĩkĩra gũtuĩka acehi a mĩthabibũ, na tũkĩaria maũndũ maingĩ mũno. Recording icio ikĩrĩ ho, mũndũ angĩkĩenda nĩ egũgĩthikĩrĩria, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguana. Harĩa ũrarĩ ti horĩ, na reke ngwĩre angĩkorwo ndũkũraga tũgĩkũra, nĩwe wĩna thĩna ti ithuĩ. Angĩkorwo ndũkinyũkagia tũgĩkinyũkia, na ũkamenya haha ndakinyũkia nĩ tondũ wa mahoya, haha ndakinyũkia nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, haha ndakinyũkia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru, nĩwe wĩna thĩna. Ithuĩ tũtirĩ na thĩna, ona kĩgongona kĩa Ngai gĩtirĩ na thĩna. Mwathani arogocwo. Thutha ũcio ũgacoka ũkarutĩrwo ũira ũngĩ rĩu ũtarĩ wa kũnyitĩrwo raici ũyũ gũkĩte mbere. Ndĩrerwo nĩ mũthuri ũmwe we na nyũmba yake, indo matete, indo cia worth 100 million nĩ icokete moko-inĩ mao, na arĩa mamatunyĩte mamerire, tũrerirwo atĩrĩrĩ Kesha, tũtigũtuĩka acehia mĩthabibũ, ithuĩ nĩ ithuĩ na indo ici. Kiugo kĩu kiungunyaga mũndũ, gĩkoigunya mũndũ, gĩkoigunya mũndũ, nginya indo iroka moko-inĩ mao. Andũ moigaga gũtirĩ Ngai atĩa. Mũthuri ũcio na mũtumia maranjĩra indo citũ ciothe gũtirĩ ona teni yũrĩte, nĩ icokete moko-inĩ maitũ. Ũkĩra Ngai yes. Mũthuri ũcio aranjĩrire arorire moko make,
akiuga ni kiugo iria huthirire na tuturoiga Samba Boy ni uru kana andu aria marutaga wira wa house help ni uru ni ndigutwika mucehi wa mithabibu ciugo iria aranjirire arahuthirire ndigutwika Samba Boy ya mundu uyu nimekataa indo ni ciakwa kaito ni mwihokeku tugiuka kurikiriria mweri-ini wa 10 na gatagati-ini ka Novemba mwisho-ini niho maundu mararikiire ni atia we wikirwo ni Ngai ungira Ngai ni wona ona ugima mwega wa mwiri wa kuhihia uteguturwo ni guku mbaru ira Ngai ni thengio ino uri wagwithio ni kirato ukigwithio ni kirato ugikira kirato no tene Kenya kwambiriria gwikirwo tiles ri kwandikagwo slippery floor na andu matiamenyerete guthie tiles ni wega riu mathia makinyange riu ona gutitinda gukiandikwo muno tondu andu othe ni mamenyerire tiles. Bwana asifiwe sana. No uri wagwithio ni kirato na ni giaku ti gia kuhoya gigakugwithia kaguthuiru ukaginyuka kuguru ukagia na dislocation. Bwana asifiwe sana. Kaundu kau ni kaundu kanini muno no ugakoragwo nginya kuri maundu macio manyinyi Ngai uyu ni akugiteire na Ngai uyu ni akuhotanire. Bwana asifiwe sana. Na hena ibuku gwetagirira muhere Thaburi na mutinahe ni gucoka mabuku-ini. Ngai witu ni mwihokeku. So undu uria wiho ari na ari ithe witu ni tuli na ihinda riega ria kwira Ngai ni thengio na tutigutukania Ngai na mwaka uria turorete ari na ari ithe witu andu ni meguteng'era kwina ihenya rikuo ri mbere itu inene muno ihenya ritaraereweka kwina ihenya ria maithori kwina ihenya ria gikeno kwina ihenya ritokoyanite ritukanite na maundu maingi muno na andu a Ngai ni ihinda ria kwihariria na kurugama wega. Bwana asifiwe sana. Ni ihinda ria kwihariria tondu uru no muingi uthagathagitwo ni tondu wa andu aria thingu. Bara no nene ithugunditwo ni tondu wa andu aria thingu. Njuragano no nyingi ihaririirio ni tondu wa andu aria thingu. No kwi Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga na ndukae gwitigira na ndukae go compromise. Timitheko mitheri gukorwo kuo tigikeno githeri gigukorwo kuo no andu ni megukorwo mahometio ni maundu na ni urikaraga thi uguo kahomuka waririkana ndurikitie ihenya na ndurikitie race ukaigwa tororwo ni hinya ndukae kurwo ni hinya ndukae kurwo ni hinya. Bwana asifiwe sana. Kwirigi mundu iguaga ni anoga ta kwirigi ndokirire mahoya-ini ma mweri wa 10 mahoya-ini ma mweri wa 5 na wa 4 na wa 6 ni ndokiraga uguo ngaigua ta ingithi ndurikanitie ruthingo-ini utiganie wira uyu wa Ngai ni thengio mwana wa ithe witu utwikanitie uguo twikanio thie utige kuonekana no warora ciana cia ngenge warora athuri warora atumia warora na keiritu na niwe maruthiriirio kuiga reke ngue no giki kirindi ndigukibacania na reke ngwire akorwo neho hakinyire Musa akirekania maathani hari haritu
Bwana asifiwe sana. Ni ugeragira ruo-ini na thina-ini, ni ugeragira maruo-ini na mathina-ini, no Ngai uyu anakuhotanira. Ta wicirie muthenya umwe warakarire muno, no urarakario ni muthuri guo, urarakario ni mutumia waku, urarakario ni mwana waku wa mwanake kana wa muiritu. Githe marakara macio matiagithirire. Ndukimenye kwina wira Ngai arutite iguru riaku. Bwana asifiwe sana. Ngai ni amuririkane. Na kwihoya rimwe ndirahoire Ngai, kwihoya rimwe ndirahoire Ngai, ndirira Ngai tondu ni ihinda ria ihenya, ihenya ritaraereweka wega. Wikire maguru maya maitu hinya na ndukareke maibe kana mature, tondu guthie ni tuguthie, gutofora ni tugutofora. Ari na rithe witu, ndirikanaga Ngai agitwariria na akinjariria mweri wa 2 mwaka uyu, akinjira ni ukuma itura riri, ni ukuma horo-ini ino ya Kawangware. Na ngira my wife, ngimwira handu haha ni harituha, mwene wira, toni niguo huthiire kuga, mwene wira ni anogio ni handu haha. Ni twathire rimwe tugikora guitangitwo mbeca ciringi 50, waigira hau gakora na ni mbeca cia 50, waigira hau gakora 50, waigira hau gakora 50, na mbeca icio irahurunjwo ni aria murahunjia nao, tondu ni mathire macirutithiria magongona maritu muno. Wiki ino ingi ningi tukiuga tuhumuke, tugikora kigongona kihakitwo thakame, njatha-ini nakuo tugikora gukuraitwo cumbi. Ndora igithio thi kuria ni thakame, guku nakuo ni cumbi waitu, na ni cumbi uroneka, cumbi uroneka ta muturi uheaga andu direction. Ngai akinjariria na mugambo munene muno, ni ukweruhia kigongona giki hindi ingi, na ni ugugithambia na maguta githere. Bwana asifiwe sana. Ni ugugithambia na maguta githere, na ngiuga igongona-ini riu, kugerera igongona riri twaruta muthenya wa umuthi, ni rigutahika andu aria matariho thiini wa kigongona-ini, na aruti a magongona moru makimaka muno. Na niguo uguo niguo Ngai ekite, uguo niguo Ngai ekite. Na reke ndimwire igongona ici ni tucihoyagira muthenya na utuku. Taru utuku thaa 5:30 tuma njatha-ini, uguo mugokira mukarahurwo, thiei mukinyithie maguru kuu muhoe, ndui kiria Ngai arona. Thaa 6 na ndagika ithiangite tuma Githurai 44, kinyithiei maguru kuo muhoe. Bwana asifiwe sana. Niguo kira tukagira, tukinyaga nyumba thaa 7 na kindu na 20, na tikesha kuri no ni warahurirwo ni mwene wira, ugokirio kerwo thii ringi. Ngai akaria, nona woro-ini ino andu aya ni matukana, rugama mwanya-ini, matikae guthukania meciria. Bwana asifiwe sana. Ugokira ukarugama mwanya-ini,
Kwi muthenya Ngai anjokithirie ngĩingĩra studio, mahoya ma rũcinĩ na mahwainĩ ngĩrwo tiga. Wi mutege rĩera-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ nĩ wĩthambĩte ta njĩra ũtĩrĩtio handũ gũthiaga, ona rĩrĩa watĩragio gũthiĩ gwa tata wanyu no iguaga ũkenete we. Handũ kwĩharĩrĩirie ũkerwo no, kũhana ũũ no. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa me roho-inĩ nĩ mataũkagwo na makahũra thimũ, kũrĩ hũra thimũ akanjĩra nĩ ndona wĩ mahoya-inĩ, nĩ ndona nĩ kũingĩra ũkũingĩraga. Bwana asifiwe sana. Ngai akarũgama akaria thara andũ aya me bũrũri-inĩ ũyũ, me matũũra-inĩ maya marĩrie ciugo ici na Ngai akahotana. Ndũkanatungate Ngai nĩgetha ũtonge, tungata Ngai nĩgetha ũkona muoyo wa tene na tene. Na wambe ũmathiĩ ũthingu na ũtheru, Ngai angĩenda gũkũrathima na indo ici thĩ-rĩ, akĩrĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Aratothe Ngai atigagĩrĩra nĩ magarũrũka matuĩka andũ. Mwathani agocwo. Ũgathingithio ndũgecirie atĩ ndũgũthingithio. No mũhotani nũ? Nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũheani hinya nũ? Nĩ Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai agakuguria agakuonia hunjia nĩ matũngana na nĩ magĩa na mĩcemanio ya kũnũha, kũng'ũria wĩra wa Ngai. Ũkahũrĩra ũmwe thimũ, wĩ mwega, Mwathani arogocwo, ndenda gũkwĩra ameni. Mwathani arogocwo, nĩ bishop. Tondũ thugundo-inĩ ya ũru arĩmwe ndahũrĩirie akĩnjĩra ngĩthiĩ na mbere na ũira, Jesu nĩ Mwathani nĩ ahonoketie na ndithugundagĩra Jehova ũru. Ona niĩ taguo. Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra ũkiugaga nawe taguo, ndundu icio ciothe mwĩnacio nĩ ndacimenya, marũire wenyewe kwa wenyewe. Noguo mũkũbangaga mũtige, tondũ ihinda rĩanyu rĩa kũninwo ti ikinyu. Mũrenda kwĩninithia nĩkĩ? We sai watigagwo metha-inĩ, ũcio no nginya akorwo haha thutha ũcio. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarĩ ahitha ndundu, Ngai ndarĩ atũhitha ndundu. Ona inyuĩ rĩrĩa mwĩruo-inĩ, Ngai nĩ arekaga tũkamenya, tondũ ũcio nĩguo wĩra wa mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. Andũ agũka kũrĩ ithuĩ no hinga nĩ waingĩ, no agũka kũrĩ ithuĩ nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai nĩ anyinyi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amũtũrie. Na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa magũrũ maitũ mekĩrwo hinya, na twĩohe mũcibi njohero, ta rwĩmbo rũrĩa rwa mũtumia ũgwĩtwo Naomi Karanja. Ti ngwĩhotora mũhotoro, ndikae kũninwo nĩ thũ ciakwa. Thũ nĩ ciarahũkĩte nginya cia kĩgongona gĩkĩ, thũ nĩ ciarahũkĩte nginya cia wĩra wa Ngai. Na thũ itikoragwo cirĩ arebi, matikoragwo marĩ akalidei, makoragwo marĩ andũ arĩa marĩ hakuhĩ nawe. Mwathani arogocwo. Judas nĩwe warĩ wa hakuhĩ mũno na Jesu mwena-inĩ wa finance. Ari na ithe witũ, tatigai kuongerera weight, tatigai kuongerera kilo, na mũndũ ũrĩ na matũ ma kũigua igue, mũndũ ũrĩa ũhetwo roho wa gũkũũrana akũũrane,
ta withukie mwiri uguo igue kana kuongerera urongerera kana ni yes tarugamira hau. Bwana asifiwe sana. Tondu rugendo ni rurito na maundu maingi ni mahithe ti maguuririe andu aria imenyi na njuhiga gutiri undu maramenya no tukenge na aria mendete Ngai maguuririo thiri nyingi muno cia thino ya Ngai na ni ciratengeranio riu nacio na tutikunyitikana na murugame mwanya-ini muno ni tondu wa wira wa Ngai kiumbe, ni tondu wa security yanyu na itu. Murugame mwanya-ini muno. Saitani ni matarathura agioka na kuria turi nimekunjitikia nimekunyona. Bwana asifiwe sana. Na rĩti ihinda rĩa gũikara ũguo nde asa ni ihinda rĩaku gũikara wĩiguĩte na ti ihinda rĩa gũthiĩ ũkĩrĩaga mĩtungo na bara. Kuua mĩtungo gwaku okorwo nĩũrenda gũthiĩ ũkĩrĩaga na njĩra rĩ mĩkue gwaku. Bwana asifiwe sana. Urogi ni muingi uria uigitwo mikawa-ini, urogi ni muingi uria uigitwo barabara-ini, urogi ni muingi, uragani ni muingi uria uigitwo itindo-ini cia ahoi mihianano. Na tondu ku muthia mukihoyaga mai ma kunywa, kuua mai maku. Bwana asifiwe sana. Leo thiku ici uratuirio nginya kabuti kau wikirite uragurire niki na kuhoyaga Ngai uriku na kawitikitie atia na kana no Ngai na kana no wira. Kanyumba kau urateire mamu wanyu na baba wanyu ni karatuirio kamenyeke urutaga mbia ku wikaga atia. Ni hari wira ungirutaga kana no mbembe wendagia cia gucina. Ngai arathimaga wira wa moko ma mundu ari na rithe witu. Gakari kau uragurire karatuirio nginya ni neighbor kana ni gukomba kana uragurire cash. Bwana asifiwe sana. Kamenya kaniro ni ukambiriria kuhoerwo gatahu. Ni ihinda ria kwihaririria makiria moria twanehaririria. Ni ihinda ria guthaithana makiria moria twanathaithana. Ni ihinda ria kwanirira na kuga Jesu ni mwathani gukira toria twananirira. Mwathani arotuiguirira tha na nijitikitie mutitwikite acehi a mithabibu. Inyue ni inyue ne migunda. Nderire ahunjia kwa kiugo giki makiaga gutaukwo. Igai rĩanyu nĩ rĩkũrĩo nĩ Aishumaeli na inyue ni inyue ene igai tondu mwĩgĩtina-inĩ gĩa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Ngimĩrumagarai mũkahande igongona o mũndũ kũrĩa gũteithio nĩ Ngai. Makiuga nĩ maingatwo. Bwana asifiwe sana. Na ciugo icio nocio ndahũthĩrire. Igai rĩanyu tigai kũnjikarĩrĩra haha, umagarai nĩ mũgimarire. Bwana asifiwe sana. Turere aki nĩ twaingatwo nĩ twa na ndingĩcenjia ndingiugũkwo. Ona ũngĩthiĩ kĩrĩa igoti rĩa thĩ ICC ndingĩcenjia. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũrona tiguo andũ marona na ũrĩa ũreciria tiguo andũ mareciria. Ona we ndũtũraga riko-inĩ kwanyu kwa we nĩ woimire kuo ũkiumagara. Ona ndũtũraga riko-inĩ rĩa thoguo we nĩ woimagarire nĩ tondũ nĩ wagimarire. Na nĩgetha wĩra ũyũ ũthereme no nginya amwe mathiĩ Judea, no nginya amwe mathiĩ Samaria, no nginya amwe mathiĩ ituri-inĩ ciothe cia thĩ.
ngimera rĩngĩ witũ ya nginya passport mũikare nacio ũyũ arenda gũtũtũma Saudi Arabia kũrĩa kũraganagwo Bwana asifiwe sana na kĩoneki kĩiruo na gĩthĩna na gĩtitaũkĩkaga mwene kĩoneki nĩwe ũtaũkagwo nĩ maũndũ na nĩwe amenyaga mbara ĩgĩũka tondũ nĩwe mwene kĩoneki Ngai arogũteithia we ndũgaikare ũrimũ-inĩ wa maũndũ ũikare ũgĩ-inĩ wa Ngai no tongorio nĩ ũgĩ wa Ngai no menyo wa Ngai ũgũtongorie Bwana asifiwe sana umenyo wa Ngai ũgũtongoria na ndũkanende gwĩtanio na gĩthiri kwa Joy wa Nding'ũri mwĩtana na mũthigari ithe ndigwa mwĩragwo mũtigathondeke ndũgũ na thigari ũgwĩtanio na niĩ thikũ igĩrĩ ngwĩre nĩ waigana gerera haha na kĩoyo kĩagerere haha Bwana asifiwe sana Ngai nĩatũhe ũgĩ na ũmenyo na tũmenye tũtituĩkĩte acehi a mĩthabibũ na mwaka ũrĩa tũrorete rĩ Ngai korwo no twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai ũtũiguĩrĩre tha na wĩkĩre magũrũ maitũ hinya wĩkĩre moko maitũ hinya tondũ thũ nĩciĩthagathagĩte rĩu na ndakwĩra iratua mata igĩũka na bara noguo nĩguo na nĩnjaragia ũrĩa Ngai aguũrĩirie atĩ mareka nĩgũka tũroka twĩharĩirie mũno nũndũ ũcio Ngai nĩaũguũrĩirie hĩndĩ ĩngĩ ta mĩaka 9 mĩthiru na nĩndawonire mĩaka ta 9 mĩthiru ngĩonia atĩ wĩna andũ rĩ nĩ anogu marathi magĩtua matabara ngĩrigwo ũguo nĩ atĩa rĩu na Ngai aragia na ũndũ mũhũthũ mũno Bwana asifiwe sana nĩegũtwĩtĩkia wĩ mwĩhĩtĩre nawe wĩhĩtĩre thũ na ti mbara ya moko nĩ mbara ya maru na kwĩnyihĩria Ngai na mbara ĩngĩ mũremagwo neyo nĩ mũremagwo gũtua matua mega na marũmu ma gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai tiga kwagario meciria maku nĩ kĩrĩndĩ kũrĩa kĩrorete atĩ kana mũndũ ũcio no akorwo wa Ngai ũcio wĩna andũ aingĩ ũguo tiga kũmaki we nĩ wĩthomagĩra kiugo wĩthomere kiugo gĩaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ tiga kwagagio nĩ kĩrĩndĩ ko taramenya na Simeon mũkure na ndonete kĩrĩndĩ akĩonire kiumagarĩte gũthiĩ gwĩka ũru na gĩathia kwamba Mwathani ndũkanamakio nĩ ũingĩ wa andũ makio nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio no makio nĩ ũingĩ wa ũtaũku wa kiugo kĩa Ngai no tiga kũrora kũrĩa andũ marathiĩ tiga gũthikĩrĩria andũ maroiga we wĩ mũgima gĩthikĩrĩria mũgambo wa Ngai nĩ wĩthomagĩra kiugo kĩa Ngai amũkĩra Roho Mũtheru akũheage ũtaũku wa kiugo gĩkĩ Bwana asifiwe sana no ndũkae gũcenjerio ũrĩa mũthingi waku ũhana akorwo foundation yaku nĩ ya ngoroba 10 akai ya ngoroba 10 tiga gũka kwĩrwo wake 20 nĩ kũgwa tondũ ũracorete ya ngoroba 10 Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ariũ na ithe witũ na Ngai witũ nĩ arĩ tha Bwana asifiwe sana ikirai tũratũ tũhũthũ na ndakwĩra ndũkongerere weight nĩ waigua we ndũkongerere ũritũ ndũkongerere kilo ikara ũguo rĩ tũnyitane moko tũhote gũthiĩ rũgendo tũhote kumagara na kumagaria kiugo kĩa Ngai no umenye nĩ kĩhĩtĩre
Bwana asifiwe sana. He thaburi tukuhetwo na niyo ngwenda tuthome. Tukuhetwo thaburi cigana DJ? Twathomire mweri 3 Januari. Niguo niguo ngwendaga uria twathire nginya date 5. Ta rogamira hau. Psalms 48. Ibuku rĩaku rĩna thaburi? Bwana asifiwe sana. Nĩgũcokera tũrageria gũcokera tũrore kana kũrĩ ũndũ kiugo gĩkĩ gĩkĩte thĩinĩ witũ. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, twathomire yothe ikinyĩte 15 kana 14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kũneneha nĩ Jehova nĩ wa kũgocwo mũno kũu arĩ itũũra-inĩ rĩa Ngai witũ, o kũu kĩrĩma gĩake kĩamũre. Kĩo nĩ gĩthaka mũno, mũtũũgĩrĩre wakĩo gĩkenagĩrwo nĩ thĩ yothe. Kĩrĩma kĩu gĩa Sayuni, kĩu kĩ mwena wa gathigathini, o kĩo gĩtũũro kĩa mũthamaki ũrĩa mũnene, kũu nyũmba-inĩ ciakuo cia ũnene, Ngai nĩ amenyithanĩtie atĩ niwe rĩangĩro iraya na igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre kamũra-inĩ ga 4. Amũrĩ, athamaki nĩ magĩturanĩire makĩhĩtũka rũtere marehanĩte othe hamwe. Gĩkĩ nĩ hĩndĩ gĩkũhinga, athamaki a thĩ nĩ megwĩturanĩra marehanĩte othe hamwe. Ngai wonaga kũraihu. Magakĩonera na ihinda o rĩu makĩgega, makĩmaka mũno, rĩrĩ rĩngĩ magĩũka o makiura. O hau nĩ kũinaina maitĩkire kũinaina, makĩnyitwo nĩ ruo ta rwa mũndũ mũka agwata kũrũmwo. Andũ nĩ ature na andũ nĩ arakaru. No tũtigũcenjia. Ngai witũ amũrathime. Hallelujah. Tareke twambe tũheo rwĩmbo nyambe gunde tũmaĩ. Gwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ, o mũndũ na guorio wake. Ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete, kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra, ũrekĩrwo guorio mwerũ, Jehova ũrotũgĩra. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndagwĩta mũkunoria, ndahoya rĩkwagĩrĩre, bawana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Nĩguo ndagwĩta. Jehova we mũkunoria, warorire kĩrĩndĩ, tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno, ũgĩtũma mũrũguo agĩkua nĩ mehia maitũ,
wakorire Gideonie kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunũria ũgĩkunũria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre tondũ wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Matuko maingi nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunũria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunũria kũrĩa arĩa ndagwĩta mũkunũria ndahoya rĩkwagĩrĩre wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunũria kwagĩrĩre wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunũria ona mĩciĩ Ngai wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo wanakunũria iheo mwanya mwanya Baba wanakunũria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo mũkunũria nowe Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ndĩrona message ciĩ haha na ngakĩgoca Ngai. Mwathani Ngai arogocwo mũno Bishop. Niĩ ndarĩ ũmwe ũrĩa warĩ itũũra-inĩ rĩa Kawangware na nĩ ndandĩkire maandĩko macio na ngiuga ndigũtuĩka mũcehi na ndigũtuĩka mũrĩmi. No thutha wa mĩeri 2 ngĩbutwo wĩra. Bwana asifiwe sana. Ngĩrigwo kana kiugo kĩu nĩ kĩama kana ti kĩama. Ngĩra Ngai rĩu ona itegũgĩtuĩka mũcehi rĩ nĩ ndabutwo wĩra. Njikarangĩte hanini ngĩtĩrwo nĩ mũrata wakwa nduka ya cosmetics. Akĩnjĩra we nĩ aronire handũ angiumagara na nĩ gũthiĩ arathiĩ na nduka ĩyo ndekũnjĩtia onakĩ na nĩ ndĩhe mĩeri 6. Ũguo nĩ gũthiĩ na mbere na wĩra nake nĩ train wĩra ciumia 2-3 na kũrĩa wĩraga indo. Na mwaka ũcio ũmwe na nduka ĩyo na ihinda inyinyi mũno nĩ ngũrĩte plot nĩ gwaka ndĩraka. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩtiga gũtuĩka mũcehi kũrĩa ndarĩ. Ũguo ona gwĩ kambuni ũngĩtiga wĩra tondũ tuĩtwo mũcehi na ndũramenya. Bwana asifiwe sana. Haya. Ndagocire Ngai mũno nĩ tondũ nĩ ndahatagĩrĩrio mũno nĩ mũtumia wakwa tondũ nĩwe warĩ wĩra na niĩ ndiarĩ wĩra. Na nĩ ageragĩria ruo-inĩ tondũ arĩ na mũcara wĩ igũrũ. No ngiuga ndigũtuĩka mũcehi. No ndaikarire na mathĩna na ngĩyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa ciana mũthuri. No nĩ ngocete Ngai tondũ ndetĩirwo wĩra
nĩ mwanake twathomaga nake ngĩona tarĩ itherũ, no rĩu twĩ nawe haha Ngai nĩahotithĩtie kũgũra ngari ya goro mũno, Ngai nĩahotithĩtie kũmagũrĩra nyũmba, rĩu mũtumia ndaragia. Ũguo atumia mangĩtonga gũkĩra athuri nĩ haritũhaga, mangĩrĩtiga tua nĩ haritũhaga. Ngai arogĩtũteithia. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũira maingĩ na andũ magĩconfirm. Ona tũngĩaga tareke ĩno nĩyo ngwethaga. Bishop, Ngai akũrathime. Ona tũngĩaga maũndũ manene, ciana ciakwa nĩcio ciatũire ciĩtagwo kũrĩa kũrabatarania wĩra mũritũ, kũrĩa kũrabatarania wĩra wĩ gĩko, na akandĩka maũndũ maritũ mũno haha itegũtinda ngĩthoma. No mũthĩ ũyũ anake akwa erĩ, ũmwe bũrũri wa Canada no ũcio ũngĩ bũrũri wa UK, ndakĩrĩtie hau, no nĩo maratũire mageragĩra, na mwanake ũcio ũmwe nĩokĩte Kesha na atĩ akĩandĩkĩra mũrũ wa nyina marũa akĩmwĩra nĩ ndagwĩtĩkĩria tũtigũceha mĩthabibũ hĩndĩ ĩngĩ, nĩguo nyina anjĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ona gũkũ no kũrĩ wokire gũcera gũkũ studio agĩtwaga ndũgatwethe wabici. Ona Ngai witũ angĩenda tuonane no tũkuonana, na angĩenda twage kuonana tũtingĩonana. Ũira ũcio twarutĩirwo na andũ twarĩ nao, tiagĩũka rĩa mbere, rĩa kerĩ, ndĩrakũhe ũira tũrutĩirwo gũkũ mwaka ũyũ, atĩ mũndũ ũcio akĩrigwo atĩrĩrĩ, ĩ gũkũ njũkaga rĩ, githĩ indo cia gũkũ ciothe ti ndathime? Ũira warĩ na ruo mũno, twarĩ na andũ a kanitha wa Gĩthũrai 44, atĩ okire agĩkũrũta rangi wa ngĩti itũ, akiuga githĩ ti ngari ĩno ĩngiaga akĩkũrũta rangi akĩmĩhakiria ngari-inĩ, mũtigagĩũke gũkĩonora inyuothe. Ndarĩ agiĩka hĩndĩ ĩngĩ. Ruo rũrĩa ageragĩra thĩinĩ wa ngĩrigwo ũcio rĩu naguo nĩ wĩtĩkio ũhana atĩa? Githĩ tiho hakinyaga Jesũ akoiga ndirĩ ndona gwĩtĩkia kũnene ũũ ona Isiraeli guothe, tondũ ũcio naguo warangi nĩ wamakirie. Na ndageria ũkarora ũgakĩona gwĩ kũndũ kũingĩ gũtarĩ na tũrangi ngarĩ kana nĩ andũ marutaga, andũ nĩ marĩ wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai ũrĩa tũratungata nĩ Ngai, na ndũngĩhĩngĩca Ngai meciria. Ngai witũ ndandũnjagwo, ndũngĩndũnji Ngai, na ndũngĩhaka Ngai. Igongona rĩrĩa rutaga ti rĩa kũhaka Ngai, tondũ rĩngĩ manaruta magongona maritũ mũno, ndũgecirie nĩ rĩa kũhaka Ngai, ũraruta tondũ wĩ mwathe nĩ Ngai ũrute. Na tiga ũguo no egũgwatha rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ, Ngai ndegũtigithĩria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ wanjĩra atĩrĩrĩ thimũ-inĩ ĩno ĩngĩ, watwĩrire tuoe passport ithuothe twĩ kanitha ka Wangore, na nĩ ndoire, no ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩrĩa yoimire rĩ, niĩ ndihurũkaga, nĩ thiũrũrũkangĩte, ndiagĩte mabũrũri rĩu matatũ manathiĩte, wakĩra Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Ngai ndakanareke twarie kiugo gĩa tũhũ twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, na twĩna ũndũ tũngĩcokeria Ngai ngatho ariũ na arĩ ithe witũ, tondũ hau wambĩrĩirie tiho ũrĩ ũmũthĩ, hau wambĩrĩirie tiho ũrĩ mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, na nĩ ũgũthiĩ kũraihu wetĩkia Ngai, ndũgetĩkie mũndũ.
ĩtĩkia Ngai. Na ngwĩciria na wĩra ũcio ũmwe wa tũkĩrutĩrwo wa rangi, ndiũĩ kana George Kĩarie warĩ kuo, ngwĩciria warĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, wĩtĩkio ũcio githĩ ti mũnene mũno? Bwana asifiwe sana. Mũtikae kũnyarara na mũtikanaire Ngai ũrĩa twendete. Nĩekũreka we umire hau ũrona tũtangiumĩra. Bwana asifiwe sana. Hau ũrona tũtangĩkinya rĩ, nĩũgũkinya. Ndũgũtuĩka mũcehi wa mĩthabibũ, nĩguo kiugo kĩarĩ. Mwathani arogocwo. Na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Ũguo nĩ kũrĩ na wĩra mũingĩ mũno Ngai arutĩte, nĩ kũrĩ na ũhotani mũnene mũno Ngai ahotanĩte, na nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai wonekanĩte. Na nginya onawe nĩ ũgũtoranĩrio nĩ Ngai. No twarĩkanĩra atĩrĩrĩ, ndũkongerere kiro nĩ ũndũ wa ihenya, no tũtiĩhũma, tũtiĩtorio. Thũire teng'eranagia na ithuĩ, no we ndũgũcenjia nginya walking style thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thũire teng'eranagia nawe, no we ũrathiĩ mũthiĩre wa kahora tondũ nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai ekĩte mũnene mũno, na nĩ kũrĩ na ũhotani Ngai ahotanĩte mwaka ũyũ ũngĩtũma twĩre Ngai nĩ wega. Na nĩ tondũ nĩ tũkũrũga mwaka ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ egũtũgitĩra. Na tiga kũrĩra Jehova ng'ũrũ, rũgama wega, wĩhande wega. Igũrũ rĩrĩ rĩnjarĩrĩrie ndehanda wega, Ngai ũyũ atarana nani ndehanda wega, nĩ tondũ wa ũtugi na wega wa Ngai. Mwaka ũyũ ũngĩ tũrorete, nĩ kũrabatarania njamba ikuga ũguo tiguo, kana ũguo nĩguo. No nyite mũno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, no nĩ ũndũ mũritũ mũno. Ũguo tiguo, noguo nĩguo. Noguo nĩguo Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. No rĩ ũmwe na ndĩrĩ ũmwe. Ĩĩ ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo nĩ ĩĩ, ca ya mũndũ wa Ngai ĩkorwo nĩ ca. Ngai tondũ twĩna igongona rĩa gũcokia ngatho, nĩ thengiũ. Nĩ tondũ mwaka ũyũ ũrorete gũthira, mwaka ũyũ ũrorete gũthenga, no nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona twagerera njũĩ-inĩ ndũrekete tũrindanio nĩcio. Ona twagerera mĩaki-inĩ ndũrekete tũcinwo nĩyo. Ũguo wĩ Ngai. Kũrĩa kũritũ nĩ ũtũkuĩte kĩndayaya, hinya waku ũkonekana tondũ wĩtagwo Ngai. Tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya.
Uthamaki waku nituonete ugiturũĩrĩra. Kiugo gĩaku nituonete gĩgĩtũtongoria. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa hau tũkinyĩtie. Maũndũ marĩa tũharĩrĩirie nĩ tũĩ nĩ manene. Na tũhotithie Ngai gũtuĩkania kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũhotanĩra, na Ngai witũ aromũririkana, na Ngai angĩgũteithia na angĩkwarĩria ũhoro wa kũruta igongona rĩa ngatho, ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkaigue wĩna ruo, na ndũkaigue ta ũrahĩngĩka. Ĩra Ngai nĩ thengio. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke o ũrĩa wendete we. Nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũrĩtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kei twĩre Ngai nĩ wega, tũgoce Ngai, twambararie Ngai, na tũnenehie Ngai nĩ tondũ wa ũtugi wake. Ngai witũ aromũrathima na aromũririkana. Nĩ ngocete Ngai tondũ andũ aingĩ arĩa moimagarĩte nĩ makinyĩte, na arĩa mabangĩte thabarĩ ciao gũka bũrũri-inĩ nĩ makinyĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega, ona arĩa matũcereire na arĩa marabanga gũtũcerera, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ihoya rĩakwa thabarĩ cianyu ikorwo ci njega, ona rĩu ndagĩka-inĩ nĩ tondũ kũrĩ o mekumagara, Ngai aromũhe thabarĩ njega. Ndahitha miumagarĩre yanyu thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mĩhũndũkĩre-inĩ yanyu ndamĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Ngai amũhũthĩrie rũgendo, Ngai amũhũthĩrie ng'endo, Ngai amũhũthĩrie mĩthiĩre yanyu na miumagarĩre yanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũheo rwĩmbo rwa kuma tume kahora. DJ, tũhe rwĩmbo rwa kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho tirie gũthira. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Gĩthũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Ũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ. Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgũkwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie irigirĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ngakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie arata kwa mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie